Ngatho nyingĩ kũrĩ mwĩroreri wa Central Media, Kikuyu Trending News na Castro Media. Ndĩmwĩre nĩ thengio mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrora video citũ na tũkauga nĩ tuonete support yanyu na I don't know how we can thank you enough. No mũthĩ twakiuga no nginya tũthiĩ matũra-inĩ tũmwethere content to no nginya we must keep you people informed. Reke njokera introduction ĩyo. Three, two, one. Action. Ngatho nyingĩ kũrĩ mwĩroreri wa Central Media, Kikuyu Trending News na Castro Media. Niĩ njĩtagwo Luciana Creative na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩgĩũkire mashinani ndĩmwethere content to nĩ tuonete support ĩrĩa mũkoretwo mũgĩtũhe thikũ ici na tũkauga salute to you all na tunawapenda sana. Ũmũthĩ tũkĩrĩ o rĩngĩ na Bishop Kiama na ũrĩa ũkoretwo agĩtũthomithia maũndũ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa wisdom yake ya hali ya juu na confidence ĩtangĩkĩringanĩka. Ũhoro waku Bishop? Ndĩmwega ndĩ thayũ na niĩ nĩ ndatinda wega Sunday yakwa yuma njega gĩthomo kiuma kĩega na arĩa marauga cirika matigũka kanitha nĩ ingĩ mũno megũkĩte twakĩra Ngai no wega na wĩra wa Ngai no nginya tũrute na tũrute tũtarĩ na guoya na andũ atũmerema ũguo ndirĩ na ũru. Bishop tũtarauma hau rĩ niĩ nĩ njokaga kanitha gwaku rĩmwe na ngagĩthiĩ kanitha nyingĩ na ngakĩona nĩkĩ ngakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte atĩ kanitha ici cia kĩroho atumia nĩo makoretwo marĩ aingĩ mũno na aingĩ ao gakora matirĩ athuri. Mandĩko mangĩ moigaga atĩrĩrĩ mũtumia mũgĩ nĩ gwaka akaga mũciĩ wake no mũtumia kĩrimũ athũkagia na moko make. Ngwenda kwaria haha itegwĩtigĩra kĩrĩa gĩtũmaga wone atumia matarĩ athuri magĩũka kanitha thĩinĩ wa kanitha cia kĩroho rĩ tondũ mũndũ ũcio okaga ena confidence nĩ akũhoerwo agĩe kĩ agĩe mũthuri nĩ akũhoerwo maũndũ make magĩrĩre. Niĩ nĩ ngoretwo na andũ ta acio na nĩ njokeirie Ngai ngatho nĩ tondũ angĩ nĩ maiteithĩkĩte ona ũrĩa ũtateithĩkĩte nĩ ũrĩa ũthiaga akaheo mũcene Bishop Kiama hana atariĩ tiga gũthiĩ kanitha kũu no arĩa niĩ hoire nĩ mateithĩkĩte no aya marathiĩ kanitha-inĩ atumia aya aingĩ nĩ mekoraga nĩ marahĩngĩcwo. Tarĩu nĩ ndona gĩcanjage nyamũ ĩngĩ yandĩkĩtwo handũ fulani mũtungati arauga araria maũndũ matarĩ mega no Ngai amũiguĩre tha. So atumia mokaga kanitha-inĩ mokaga nĩgetha Ngai amaririkane na Ngai amarathime. Na ũngĩkenda kũmenya mũndũ wendete mũciĩ mũtumia nĩ endete mũciĩ wake. Ũguo rĩ mũtumia ũkaga haha na atumia mokaga ona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro atumia nĩo manyitĩrĩire Jesũ. Ũguo arũme ũngĩgathiĩ crusade ũhunjie arume atatũ mahonoke hinga gĩthomo na wĩinũke ona akorwo ndũkũhunjĩtie tondũ mũthuri angĩkahonoka nĩ akoragwo wĩyũrĩtie kamũndũ gaka kaumĩte kũ thuti ĩno agũrĩirwo nũ crusade ĩno areka yake ahonoka hinga gĩthomo na wĩinũke. Tarĩu mũthĩ ndĩ na surprise ĩmwe ndekwo gũkũ mũthĩ twathoma na mũgũrũki na nĩ njĩraga andũ nĩ ndĩarata na ngũrũki oka hũra ndarama acoka njĩra umĩte kangemi ndĩmũhe mbia cia ngima na tondũ ngima nacio ndeka atĩa tondũ Ngai harĩ ũndũ Ngai akwendaga kũnduta ĩni. Na Bishop tũrĩ hau ha kanitha rĩ no ngũria atĩrĩrĩ nĩ maita maingĩ hũragĩrwo thimũ hihi mũndũ akĩenda kwaria nawe kana kwaria na pastor ũrĩa ũngĩ na ũgathiĩ kanitha ũkarora testimonies kana mũndũ akĩitũrũra ũkaigua atĩrĩrĩ andũ aingĩ marehagwo kanitha nĩ mathĩna no nyende warĩrie andũ mere atĩrĩrĩ significance ya kanitha nĩkĩ no twĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte rĩrĩa mũndũ ahinyĩrĩrĩka biũ rĩ nĩguo akoragwo agĩteng'erania na mũhunjia. Tareke ndĩmere ũndũ ũmwe na nĩ weka wega mamu na Ngai wamu akũrathime tondũ na niĩ ũgĩ ũcio rĩ wanjũria kĩũria ngũcokerie andũ aya mokaga kanitha nĩ thĩna rĩ herĩ mbũrũ-inĩrwo ĩgithĩti kũhonoka we wahonokete nĩ thĩna warĩ naguo njugage nĩ ũthingu wa mathĩna ndũgakinyia andũ muoyo kũrĩ andũ tũhoeire ona niĩ kũrĩ andũ hoire ha magathiĩ nginya Saudi Arabia nginya Qatar mũndũ ũcio agakwĩra wona ndathi ndaruta wĩra rita rĩa mbere mũcara wa mbere ngaũtũma kanitha-inĩ ũgũre indo cia kanitha akinya kũrĩa akariganĩrwo agatũma mũcara wake kwĩ mamu wao mamu akamwĩra ena thĩna mũingĩ mũno he kiugo ngwenda gũkwĩra andũ aingĩ nĩ maroka kanitha-inĩ nĩ tondũ wa thĩna ithuĩ tũtihunjagia nĩ tondũ wa andũ arĩa mena thĩna tũhunjagia nĩgetha Ngai atũririkane na by the way ngũria ũndũ ũmwe niĩ ndihunjagia nĩgetha ngĩacirika roho ũrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa kwĩ mũndũ ũngĩ ũka gũkwena cancer ahone kwĩ mũndũ ũngĩ ũka gũkwena cukari ahone kwĩ mũndũ ũngĩ ũka gũkwena kĩronda ahone tondũ tiumwe kana erĩ kwĩ mũndũ ũngĩ ũka gũkwe mũgũrũki ahone nĩkĩ tondũ niĩ hunjagia nilifungua kanisa watu wakombolewe lakini si ni kuwe na faida. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ moke kanitha nĩ tondũ wa thĩna maririkanaga Ngai wao ta nĩ ũkaingĩra ngari yegege hanini ũguo nginya mũrethi ũrĩa ũkũrebete igũa Ngai aririkanagwo hĩndĩ ya thĩna no rĩrĩa me ikeno-inĩ rĩrĩa mena mbia rĩrĩa ciana cia ira matũmĩra mbia rĩrĩa ciana itarĩ na thĩna matingĩririkana Ngai no reke mwana wake agĩe thĩna reke mwana wake anjie kũnyua bangi ndũgakoma mũhunjia agĩtinda agĩkũhũrĩra thimũ ũguo tũbunjie mathabahu mbere before ũtanakorwo nĩ thĩna. Ugĩte kaũndũ kau gakuga andũ marehagwo kanitha nĩ thĩna rĩ nĩwanjokia thutha kahinda kararĩ ho ndiũka nĩ mweri ũmwe mũhetũku kana nĩrĩ hena airĩtu mareyumĩrĩtie na makĩria arĩa me mwena wa diaspora Qatar Saudi Arabia makiuga atĩrĩrĩ nĩ marakonwo mũno nĩ mapasta na nĩ he kiugo ingĩenda gũkwĩra na ha nĩ ngwaria
njugi undu umwe mundu wi murimo gutiri handu arutagwo mbeca ciake muhuko tumagira muhunjia ni tondu wa thina wake thina wake tiri muhunjia wa mukonire kiria ekite we mwenyewe ni watumire ni watumire mbeca naya nio ndakwira aya nio nderira na nio marani na hunjia no igwara mweri akiruhinya wake ndakano itange kiriko kiria mari na kiori akimutumira ithuĩ ndatwirire uroka gutwira ni kiriria wa mbeca ciaku cia iyo uratwira twiki atia ya hawezi twambia tondu reke ngwire taru nie kuhinde ndaka kanitha karau ndagira andu ni ndiracangirwo mabati ndakorire media-ini nyandikitwo turagwakiire kanitha andu angi makiaragia uru ke ngwire kuri angi maraka kanitha kana kuri angi mararuta mbia mena hope ni ukahikio ni muhunjia toi muhunjia na mutumia so watu akue very careful. Wow, niĩ ngĩoka mũthenya ũmũthĩ ngwĩhoka nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa hihiko na wewe ta mũndũ watwĩrire wahonokire na mĩaka 8 ndahonokire niĩ ndanjirie ũtungata na mĩaka 8 no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ ũtanahikania rĩ ta mwanake mũhonoku rĩ nĩ struggles irĩkũ wakoretwo ũkĩtũngana mũndũ wa Ngai nĩ ndagereirie ũritũ mũnene tondũ kanitha ũrĩa ndaumĩrĩire nĩ wa andũ aya na ndiendaga kũmagweta marĩtwa rĩu matukanumurie ngĩrotwo mũhiki wa mbere agĩkoma na bishofu ndamenyire thutha wa mĩeri ũhiki ũtigĩtie mĩeri 6 ngĩthiomera wa kerĩ tondũ nĩ tũrotagĩrwo wa kerĩ nake akĩgĩa ihu rĩarĩ na mĩeri 6 bado wa mwisho nĩwe wandurire tondũ aciarire mwana tũkĩroka Sunday atia we rĩrĩ ũgĩthi kũhikania kamũtacemanĩtie niĩ ndarĩ mũkĩgu hĩndĩ ciothe andũ aya magĩthi kũhikania rĩ arĩ atene ti thaa ici arĩ atene wandĩkagĩrwo tũmarũa wona mũhiki ũgacokia tũmarũa kũrĩ atumia nĩo marĩkoragĩra mũtumia no wanyita ũguo ndũrĩ hĩndĩ ũkandĩti na mũhiki ũcio ũrĩ kwao kanitha-inĩ ndũramenya nathiĩ kũ na tondũ ndũrĩ mekĩraga makuo mangĩ ona thaa ici ndĩracokeria andũ aya nĩ macanũkĩte marekĩra nguo cina handabu rĩu thikũ ici ciramenya mũndũ akuite ihu no tari so hindi ndu ngiamenyirie kurora ihu tondu twahuritwo na utumumu wa maroho ti wa kiroho ni heanite testimony yakwa ngaiga ndoteirwo ahikiana na gutiri ono mwenda ahikirie othe mafĩrire tondu wa mahu no hiki wa mwisho muiritu aciarire mwana Saturday utuku tukiroke uhiki Sunday na Ngai akindeithia no ni ndamerire nginyagia hau ndakinya ni ndauma githomo-ini kianyu mureke ndithere mutumia na ona ndaigua ngotharia nake ndimuciarithie itamuhikitie uguo niguo geka no gutiri handu mukandwara no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa kũrotanĩra rĩ ũkoretwo ũkĩ affect youth na makĩria arĩa no menya kũrĩ ona ma church girls na ũcio nĩ ũcaitani ũhoro wĩgiĩ kũroterwo rĩ ũcio nĩ ũcaitani tondũ kwĩ mũndũ ũikarĩte kanitha na ena ciana 4 we wĩ mwanake waroterwo mũtumia na ciana 4 niĩ ndĩ my brother spiritual aroteirwo mũhiki ũcio ahũrĩtwo na gũkũ Central hĩndĩ akwarĩ bara 2007 mũhiki ũcio ahũrwo na kũu rĩ okire mũmaku ũguo mũhiki ũcio rĩrĩa akinyire rĩ ari nginya na pressure jamba turu ni yakunikitwo na yari na miaka 50 yari na miaka 47 yirago it for the road ri nganda yahikia muhiki ucio ri hindi yahikirie muhiki ucio aciarire mwana umwe agikua agitigira nganda mwana nganda yo ni ndamigurire ngoi na nganda yarerete nderu na madiredi ni uria yui Ngai kuhonoka ti diredi kana njuire ni affectete mayuthi tondu raroterwo nginya mundu wahota guthi kuroterwo nginya mundu wina mukingo no ngiaga ugi ni ukumuhikia na kwina issue eyumiritie na ni kwaria na mundu hihi agakuhe horo waku urathi kwi pastor hindi ria wina mathina maku na riu mwaragia na pastor uyu ukona ni taragukatiira ni tarenda mundu riu icio ri nicio mena cio nie ndio mundu mwingi heana nie ndi family na nie family yakwa ri ngikorwo itari kanitha ndangithie kanitha kundu kungi itari ho tondu nie gutiri mutungati ngihokera mutumia wakwa niki na wewe mwihokera na atumia aria moka guku kanitha nie njira mutumia utanahurira thimu ira muthuri waku ahurire thimu nie ni manjihokete tondu ndimeraga uyu niwe wakwa na nie nditungataga mutumia wakwa atari hau no uhoro wa kwirwa ngakuna siri taru ino ni gaka nika festival kanini ndenda kurikia no ngicoka ngiwa reke gaikare open tondu tu festival turi maundu maingi muno tondu atungati nao ni maraingirwo ni roho wa mwiri tondu atungati gutiri andu makona icio cia kimiciĩ ta atungati na riu ri ukira atungati ta ciate kana ungiariria shirika ni ngira atungati shirika ona ti atungati ngwariria shirika mundu thia kanitha na miniskirt na mukagu ndekera miniskirt gathi guikara mbere ya pastor ciero cienja mundu wa Ngai uguthario nawe na Ngai atigwo ri Ngai he muhunjia uguo tigai gutwarwo tharia kanitha undu ria uracungirira maundu maya muno ngirora na kuringana na andu acio mararia ri ni desperation ona ti desperation kiria andu aya mareka ri urathie kanitha utari na target iria ureka thimaga matua maku before no thiete gutharia na mutungatiri ri tambe umenyage ucio ni mutungati nena maguta kiria nakio ena mwiri no ena maguta tambe utie maguta tondu andu ingi ni matharitie na atungati ti hanini
yani na niki kiratuma ihiko cia kanitha igabunjika muno atumia marehinga mĩaka 5 na bado itira kwanja ndingĩhinga nĩ tondũ wa kĩhiko ndahingĩte thikũ 90 ndekorire sentimiri mara mekundĩkĩte ngĩhoera mũhiki agĩcoka agĩtharia aciarire mwana tũkĩroka ũhiki na mwana nĩ wa bishop ũrĩa mwĩnake no tũraga kanitha-inĩ ga rũkomagĩra nyeki ucio wĩra ndingĩruta na nĩkĩo njĩraga andũ na ngamera ma niĩ rĩrĩa Ngai andutire na akĩnduta kũhoya na akĩnjĩra bunjagĩra andũ mathabahu na akĩhe ũgĩ wa kũmabunja na tũbunjaga na makabunjĩka ũgĩ wakwa injiri ĩrĩa ndĩraheana ti ya gĩkũrinũ injiri ĩrĩa ndĩraheana ndĩrĩ na hunjia ingĩ injiri ĩrĩa ndĩraheana nĩ yakwa na Ngai na nĩkĩo njĩraga andũ bunja mathabahu ona mkono wa Bwana no nyende warĩrie andũ aya mafans maku especially ma TikTok maya mafans makwa ma TikTok rĩ manumaga no mandeithagia manumaga na no bunjagĩra mathabahu manumaga na no mandũmaga kwao manumaga na no tũhoyagĩra mĩrimũ no reke ngwĩre na nĩ ngwaria ũguo arũme thikũ ici ta rwĩmbo rũrĩa rũrainirwo nĩ mũndũ wĩtagwo atĩa ũratũria ndarĩ na kĩrĩma gĩake ayatwo atĩa Beni Gĩthae aigire ndarĩ na kĩrĩma gĩake Beni Gĩthae agwire tũracigua na arũme thikũ ici arũme nĩo matuĩkĩte arumani nginya TikTok atumia matirĩ na thĩna arabu ũgakora mũndũ araria ndeto cia bishop anga nĩ wanĩkire kwanyu ũgakora nginya ndarĩ magego rĩu karigwo atĩrĩ cũcũ no mũcokanĩrie nake tondu thina make aragio niki ni kwanika gwitũ na tiko ndanikire onake ndanike ciakwa eni nie njaragia ma na ngũtũra njaritie ma na gũtirĩ mũndũ kangiria ona mũndũ angĩkahĩtĩria haha onu menyende gũkwanika ngakwanika live na ngwĩtĩrĩtwa ona ũngĩgoka gũkũ kanitha-inĩ ũnjire nĩ ũranyenda no renda tũtharie nawe no ngakwanika tondu ingĩtharia yes sawa kĩarĩrie mafans tũkĩ rĩu mafans maya ngũmera atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ Sunday na nĩ twathoma kanitha Sunday nĩ tariki 25 ndina nake ha manyua kurotoni aingĩ me ha round ino ndenda gũkamahe thigũkũ mũthenya ũcio kĩrĩa Ngai akahe ũguo niĩ ngĩmarĩ ndĩmendete na mũndũ wĩna kĩndũ gĩake rĩ ndakĩnjikirie tũmenye tũkũmateithia na kanitha ũyũ tũrenda thitima hena gĩthigi gĩa thitima no rutaga thitima kũrĩa so twĩna maũndũ maingĩ mũno tũrenda na niĩ ndĩrenda kũhunjia Ngai nĩgetha andũ mahonoke na Ngai amaiguĩre tha ũguo gũtirĩ mũndũ tũthũire ũguo ingĩĩra mafans makwa mundu wothe ani support na go support ni kuga atia tondikugera shortcut we wina ngiri cia kuithano ngiri 10 ndumira na ndukanarehe kanitha-inĩ rĩrĩa ndakua agĩkorwo wenda gũkarehe rĩrĩa ndakua ndehere ithandũkũ rĩakwa ngĩrũgama kandirio te njiko haha ngathi kuona ikonia so agĩkorwo wenda kũndeithia na nĩ ngũkenagia ndeithia rĩu ndĩ muoyo kimahe namba yakwa nĩ 07 17 561 415 07 17 561 415 na ndĩmere niĩ ndiahonokire kĩhonoko gĩkĩ kĩhonokagwo ũhonokio ũrĩa niĩ ndĩ naguo nĩ wa gũkũra andũ kombo-inĩ andĩmere niĩ ndingĩgũthũrũhĩrwo nĩ ane rũrũ rũngĩ nĩ ngũgũcokeria marathimwo nĩ Ngai ĩni tondũ ndirĩ mũkũrinũ wĩkĩguoya yes rĩu hau nĩ ndakũhe contact ya karũgano kau kangĩ ũguo ũrathimwo nĩ Ngai na Ngai agwĩke wega niĩ ndamera I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year na he rwĩmbo rũinagwo nĩ mũndũ wĩtagwo Aaron I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year a Merry Christmas I wish you hata kama hauna kitu ya kula kenye utaweza niĩ nĩ ciriganagĩra to niĩ ndirĩ mũini mũno no ndĩ mũini alafu ndĩmere nĩ ndĩ YouTube yakwa Bishop Kiama Official mathi subscribe na ndiĩ rutaga wĩra atĩa atĩ to niĩ ndutaga wĩra Ngai andirikane nĩ tũgũkũeria mũnyoni ũrĩa rutaga wĩra tũthiga kuonera gũthiĩ ala nĩgetha rĩrĩ tũmenye ũrĩa kũrathi na andũ arĩa othe maranguĩte ũru nĩgetha tũrĩkie ũndũ ũyũ nĩ ndĩrarithia uma wakwa na ũrĩa ũtakauma ngoro-inĩ ona ingĩkua mũthĩ ndakua na uma wake no horo cio nĩ ũrathirire Ngai wa mwa marathime ngatho nyingĩ kwĩ mwĩroreri nĩ wakĩona horo cio nĩ ũrathirire Bishop nĩ amwendete mũno nĩ araigua mũrũ marĩ na inyuĩ mũmwakaga koguo mũtigatiga gũtuĩka important maica-inĩ make niĩ ndĩgĩtagwo Luciana Creative ndĩ haha on behalf of Central Media Kikuyu Trending News na Castro Media kama kawaida na wapenda sana amena.